Korode mathagu makwa wanyona ndirica-inĩ yaku koro kwahoteka mwendwa ũtukũ tuĩke mũthenya ũyũ njũke ngũhĩmbĩrie mwendwa yanagĩrio kayo koma thayũ mwendwa wakwa tikwenda gwakwa koma thayũ mwendwa wakwa tikwenda gwakwa gacoka na nyumba mwendwa njoe mbica yaku ikare hakuhĩ naniĩ ndarekereria nayo ndĩroria gũgakĩarĩ mwendwa ũtukũ nĩ mũru koma thayũ mwendwa wakwa tikwenda gwakwa koma thayũ mwendwa wakwa tikwenda gwakwa mwendwa iriũngĩ wakwa nĩrĩgĩrĩire mwendwa iriũngĩ wakwa nĩrĩgĩrĩire mwendwa wanyona ndĩnyitĩte rũthĩa mwendwa ndĩciragia ũrĩa tũgatũrania mwendwa wakwaria niarie nare mũikare mwendwa wakwaria niarie nare mũikare mwendwa noniĩ kwanyu ndigatiga gũka mwendwa ndĩkabanjĩrwo nĩ naikire mwendwa noniĩ kwanyu ndigatiga gũka mwendwa ndĩkabanjĩrwo nĩ naikire njarubeta caini ya njarana sweet bundi nĩngwendete kĩndũ gakwa njarubeta caini ya njarana sweet bundi nĩngwendete kĩndũ gakwa thakame yakwa na yakwa nĩcigũithanirie niĩ na ngĩkwenda nĩkĩo ndagũtwarire mũciĩ ũrĩa itakenda nĩngakora mũrũgamĩte na ndegenye ũrĩa agũcereire mwana ũcio waku na ndegenye ũrĩa agũcereire mwana ũcio waku njarubeta caini ya njarana sweet bundi nĩngwendete kĩndũ gakwa njarubeta caini ya njarana sweet bundi nĩngwendete kĩndũ gakwa mwana ũcio waku onakorwo ũcereire kwanyu menyaga wega ndĩigaigaia Ngai rĩrĩa ngũkwĩra ũkonie gwĩta maitũ cũcũ nĩindikĩta wendo niĩ ngũrutĩire nĩindikĩta wendo niĩ ngũrutĩire njarubeta caini ya njarana sweet bundi nĩngwendete kĩndũ gakwa njarubeta caini ya njarana sweet bundi nĩngwendete kĩndũ gakwa abo gĩthĩna ũrĩa rĩho nĩ ndegenye ũcio mwarĩ ndũgũ nĩaracĩte kwanyu au nĩthie gũthiĩ atĩa na no ndĩrerwo nĩciarĩ kũndorerwo racio nĩgetha mone cegũcokeria ndegenye ũcio nĩgetha mone cegũcokeria gategenye ndeheta caini ya njarana sweet bundi nĩngwendete kĩndũ gakwa njarubeta caini ya njarana sweet bundi nĩngwendete kĩndũ wanyĩrire nĩ wagĩa na nda niĩ ngĩmenya ndirĩ kĩono ngĩthũka kwĩ mami witũ ngĩkwĩra wanjĩrire nĩtwendie ng'ombe gĩtondũ nĩngũreherwo irigithathi gĩtondũ nĩngũreherwo irigithathi wĩiguaga atĩa Wambũi wĩiguaga atĩa Wambũi ũgĩtwarana nake wamenya atĩ ndĩ mwandu nyire kana wamenya atĩ ndĩ mwandu nyire Tasha nguno itũ ngĩmĩendia choma na gacaũ gagĩthiĩ Sare tondũ na kũrora ndonaga irĩci watigĩtie ta thikũ cithire irĩthi watigĩtie ta thikũ cithire wĩiguaga atĩa Wambũi
Wiguaga atia Wambui ugitwarana nake wamenya ati nĩguo ndunyire kana wamenya ati nĩguo ndunyire taca rĩrĩa ndaiguire nĩ watwarwo mataneti ngĩategithi ndakinya ndakorire ndeto iria cinyagĩrĩirwo nĩ mwanake ũngĩ ina ngĩheana kũu thibitarĩ we Wambui menya nĩ wandeithirie mbao Wawainaina menya nĩ wandeithirie mbao wĩiguaga atĩa Wambui wĩiguaga atĩa Wambui ugitwarana nake wamenya ati nĩguo ndunyire kana wamenya ati nĩguo ndunyire taca mami ndume kwĩgaĩra itando imathĩ thutha wa nikũnjĩra atĩ Ngai nĩarega itanahikania nake nĩke wa kanitha na njaragia thiomi iria itangĩiguo nĩ andũ othe ũkarake rĩa mbere rĩhutĩtie ihĩtia nĩgũcokera no Ngai nĩendo wakorwo he mahĩtia nĩngetetera igũrũ tondũ nĩ Ngai ũigire wendo nĩ rĩathani Waitimu Tax Kikuyu baba wanyu aranyĩkĩrĩire ngabiũ hĩndĩ ĩrĩa kanyona anyua kandathanda mbĩgui baitũ arericuki mũtamũka waroti aranganire ta betũrwo gĩkona Jesũ niĩ nĩgugamu baitũ mĩigua rĩake mwogo nĩgũkĩigua ndĩ mathare ndakanorie nũ nyonaga ta ũmenaga tondũ ndirĩ baba ariganĩrwo mũnyendi ngirabu nĩnjũre Sanines ya imbũire twanaroko Wongĩanjĩrĩte nĩ warĩ na mũthuri ũrĩa nguo ya gũgekĩra riũa rĩara mũgũnda gũkombora ndũkagwe ihiga ũrĩa nguo ya gũgekĩra riũa rĩara mũgũnda gũkombora ndũkagwe ihiga Suzi Rikana tuonanĩire nawe na igũrũ Stavro jinda sine munatimona ũkĩnjĩra wĩtagwo Susanine Ciai na kwanyu nĩ naroko hakuhĩ na Rĩgĩtia ũkĩnjĩra wĩtagwo Susanine Ciai na kwanyu nĩ naroko hakuhĩ na Rĩgĩtia atonyene tekire igũrũ nĩ mũmathai tondũ cura yaku hana mũcericeri akĩnjĩta na mwenda akĩherera kĩndirikania ciothe cienye ithabu akĩnjĩta na mwenda akĩherera kĩndirikania ciothe cienye ithabu Suzi ndĩciririe gatonye nĩ ũirũra mũrĩa ngĩtuona ngoro wĩkĩndũ akĩnũthia githĩ nĩ mũkwano ire ngĩgĩra ngingo mũthuri gwarĩ mũicio kĩoho mĩaka 7 githĩ nĩ mũkwano ire ngĩgĩra ngingo mũthuri gwarĩ mũicio kĩoho mĩaka 7 Suzi ũngĩhete horo mwaningĩ bangĩte wĩroharaga nĩ ũndũ wa kwaga mathabu ũcio wa wendo ene nĩarĩ na kĩrumi nĩarahutia athuri aya matwĩcira wega ũcio wa wendo ene nĩarĩ na kĩrumi nĩarahutia athuri aya matwĩcira wega watiganĩrĩire ndari atĩ ndũkaniga na rĩu nĩ gĩcũyũra nyingĩra atĩ tũtigane ndũtige kũna mbere ya andũ makenaga ndũtige kũmamenyithia ndeto citũ nawe na
Najira kana ni ukora goyo kinyenda Kana ni indote aga ni ngaga wa kongoro Najira kana ni ukora goyo kinyenda Kana ni indote aga ni ngaga wa kongoro Nira ne bia endo nyumba ikue Naona ciathiro koiga ni muthi kuona ciari Mwico wa mweri ugikinya ukagatene Nigetha kiria ndindagio tukagayana nawe Ikwaheri nawe no kuona uri muri atia No ndigatiga kumaka ni uria we unyonetie Kwaheri nawe no kuona uri muri atia No ndigatiga kumaka ni eno aciagago Muti uyu mukona wanirwo ni hawa Hatutiamenyaga ati wi murio itauki wa njuki Hatutiamenyaga ati wi murio itauki wa njuki Kimathia kwirire Gĩtina-inĩ kĩaguo Ithuĩ ciana ciake tũgũtũra tũrĩaga maciaro Gina ithuĩ ciana ciake tũgũtũra tũrĩaga maciaro Rĩrĩa ikirio njera nĩguo tweranire Nĩtũtungate tũtikanyitwo nĩ kĩrumi gĩa baba Nĩtũtungate tũtikanyitwo nĩ kĩrumi gĩa baba Arĩa mataũĩ nĩ wahonge ithatũ Gũtune na rũirũ na rwa ngirini na ciothe nĩ magambo Gũtune na rũirũ na rwa ngirini na ciothe nĩ magambo Aiga karĩa karĩ mũnyũ nĩko gatũma ũndige Aiga karĩa karĩ mũnyũ nĩko gatũma ũndige Aiga karĩa karĩ mũnyũ nĩko gatũma ũndige Ira gũtira nĩ kwenda nĩ ciĩko iria wananjĩka Ira gũtira nĩ kwenda ĩthĩ mũrĩa ũrainirie gũtũ Ira gũtigira nĩ kwenda ĩthĩ mũrĩa ũrainirie gũtũ Ndirĩ ndaigua cira wa wendo na ũyũ nĩtũgũcirĩra Ndirĩ ndaigua cira wa wendo na ũyũ nĩũgwetherwo njũng'wa Ndirĩ ndaigua cira wa wendo na ũyũ nĩũgwetherwo njũng'wa Tũtikũgucanĩria wendo nĩ kũrĩa acio marĩ ibini Tũtikũgucanĩria wendo ĩreke nyambe nĩikarie Tũtikũgucanĩria wendo ĩreke nyambe nĩikarie Nĩatĩa ndagwĩkire na nduge cia mũrara nĩcio njũru Nĩatĩa ndagwĩkire na nduge rĩĩtwa rĩrĩa tũcokanwo Nĩatĩa ndagwĩkire na nduge ngwĩre sorry tũcokanwo Marĩa wananjĩka nĩ maingĩ na sorry yaku no ya kanua Marĩa wananjĩka nĩ maingĩ na sorry yaku no ya tũ
Inu kuduli arumane Ina ndo wa 77 Inu kuduli arumane Ina ndo wa 77 Aya, thank you Engineer Tash kone wananya ibasa no tugeithirie ciro wa pego he mundu witagwo wa Juda alikuria mwena wa Teto wa Magana. Asante sana kuma kule Kariobangi industry mundu witagwo Chege wa Cookies acio therwage maroiga ngogeithie koguo wa aliria kana aliria ndina kuigwa wega aliria haria wabio tugeithie to tutigitwa kugeithia. Yes, kwero terogi. Ngide mwega muno. Ni. Thengio nyambe gucokire ngatho ni guka gutoinira. Ni view. Na wamukire ngatho cia macambiki maito ne ngima na nyandikira messages. Yes. Na ni jude ngenya nenda gugeithia. Kana ndamukuigira ndengenya kigenyo ndurenda no ko ndwaketa kumugeithia. Ni atutwarite wega muno. Na ndamonia fani wake ha online na ni akena muno. Ndona gathuri keho gakenete muno. Ke TikTok. Katari zati. Ijande karuta zati ni rwebo rwebo rotha karite. No kuna gatiri gatonye. Ocio ni ndegenya aumoka. Ni ndegenya getuindo. Umenya uwo de mukuhe wiki kianda. Ngiamba ngiembogoro njoke nguhe ni ringe inogwo. Aya rwagi umuthe niguo narekereria rwimbo. Ni na rwimbo ndarekereria YouTube. Ni rweru chwa. Ni rweru chwa. Ona gutiri rutihurito handu hangi. Ruretwo atia rwimbo? Rwitagwo no uke. No uke. Urarekereria umuthi? Umuthi. YouTube. Thainya ona ndatigera igacigana ona. Koguo ni countdown tureka nginyagia hindi ugiko ukirorekereria. Yes. Okay. Ni ugukorwo hutia haha mbere ya thainya kana andu meterere mathie YouTube afterwards. Ukuona atia reke. Kana andu mathie hau. Turivanga hindi ingi. No roiga atia ni muiritu rera oke kana no rera oke. Kana ithwarera utuko waingira kwagĩa nduma ndahana ta mundu waikio nzera no ndaririkana kwa nyuneko na neho inukire ndecurania ndigikuvatara no uke no ambate irĩma cia kwanyu utuĩkani ithaka na njũĩ uninire ruo rwa wendo Aniki arakirira. Wonetio maundu atari murikithia. Kareka undu keo. Asenio tabakadire. Akiona waita ithori hau. Nikale vugusa. Ni agiroke. Ni agiroke. Ile toka YouTube. Enye muke YouTube. Ile toka YouTube kwa bia nya wewe ndete man rwage wendete nyimbo ciake ni gukorwo kiona rwimbo ruu. Rwero brand new. Ile kuga ina sigana toto ile ciaku ciothe ni nyingi. Nyimbo ndina cio ni nyingi. Toto ni jona ni na album ngima sigo. Ni ona ni nyingi ona makiria. Ni makiria ma album kido ithatu. Nikulikana renda kurahire ta kumwe wa usama. Ni actually mwana wasema nikulikana yani album ya mbere. Ni yale ya mbere. We kiro backup ni mundu etagwo Buruki. Buruki. Okay. Bro wake badi. Okay. Nice. No gicoko kiruta riu ino engia riboro rahitite muno. Na ro gwitikirika. Gwitikirika. Yale album ni ya Fisi. Fisi. Yes. Ati sisi ni mafisi hapana tambua. Riu gikiruta wira wa ngoro yaku hau. No ndwari wa ngoro yakwa. Okay. Ni sawa reke tucoke rwimbo-ini muthe ngenye mwena mwana rwage tucoke rwimbo-ini na tutanacoka rwimbo-ini ndenda gukuririkania ati token meter yaku ni ratuika updated na angikorwo uranyita message ya updating ndukamake kuri andu aingi matanyitite na ni guka message tondu no muhaka igikorwo igukinyeire by mweri wa kanana wakirie mweri wa nana niguo mita yaku itangigura tokens ko KPLC nio mekunjikiria message nio mewikiria message mawikiria message ukona code igiri wambe wikire code ya mbere ucokeri wikire code yake thank you etiega uri atago wiri wa marebe na ninyo ni mwe ona ke kiengei live enyo ni mwanya na wiri ni uyu akire muthuri mwega muno ni muthuri mwega na ni okaga uo na kanjikia gikingi okay iko iji ndaradora jame ndwenda irathimo toko ciagukagu na ngugutitie kiara gikaje ndegenya ndero ndingiria nginya mukimo na rwimbo kiau yaku yakwa nginya urarire na ni ari rwimbo rwega muno ni naga bara nene ari gwa kigotho ni rwake ati wamwita wiri wa marebe wiri wa marebe maru wa ramuki mwetu waku
Ai. No, ke kweli. Kale kuhenia waenetie. Akwelete neno lake. Ajete neno lake. Ai. No kulio ne no lake. Amigo de kuraihu. Be consistent. Do kuhenia ndege. Leto mathie juganye poisa nesi yako. No na ndege no ena gyo muno. Ithe uti ro kitheni atu cia mwiri tu guku. Ende irio iratu. Eo ne pato no. Ende irio tu iratu. To mules. Ndo mira mbere ngeithanie. Tuko tuhana mutingo wa ngara mbere. To mules. Twahiki. Adadhirio githa tutamatara tujama twamagana matatu mavi. Ndo menyaga ne twahiki hindi yo. Haya sawa ikatobe tutithie ni tucoka rwimbo-ini tuthareke mwe. Yo nikio gutararia. Nada ukimenyithio ni food fiti hindi ria unarugira family yaku ni hari bata gutigirira ati irio ciaku ciena mboga tondu mboga nikio kihumo kiega kia vitamins minerals na fiber iria guteithia mwiri waku kugitira merimu na to spinach na thukuma tu no uruge mito thageti managu terere na ingi nyingi oho niguo ongerere cama na uthaka wa irio ni wega gutukania mithemba mingi ya mboga ta githunguri hoho karati nyanya dania na ingi nyingi ririkana ati metha irio ndingikorwo iri njega angikorwo hatire mboga. Mwigaliko wa Kameme Kayuka Mwingi iharo-ini. Yitsa ahlan wa sahlan na ujitukiri gujitogani kwa moyo mkunjufu kumajiri utariki mathako narua gitagwo Super Sub Washington Gatkimundo aka Yuaka Sungula guthica cana cia gũbũrũri cia Harambee Stars under 23 iria citakinyĩtie mĩaka 23 rĩu nĩcirutĩtwo thĩinĩ wa mbĩtĩka-inĩ cia 2024 COSAFA Cup na thutha wa gũkorwo magĩthaka wega na kũrĩkia namba 2 thĩinĩ wa Group B harĩa mararĩkirie mena point 6. Ndeto ĩno yũkĩte rĩrĩ bũrũri wa Namibia na Angola makinyĩte thĩinĩ wa semi-finals thutha wa kũrĩkia me hau igũrũ nao Mozambique na Comoros marĩkĩtie mathakĩte semi-final ĩyo ĩngĩ. Bũrũri wa Namibia ũrarĩkirie namba 1 thĩinĩ wa Group B Harambee Stars mararĩ bũrũri wa Angola mararĩkia namba 1 na point 7 na Harambee Stars maratigwo matana kĩũria mangĩũria gũikara nja mũno mbĩtĩka icio igĩthakwo. Ona gũtuĩka bũrũri wa Kenya Harambee Stars under 23 marahũthĩte Zambia na Zimbabwe bao 2-4 cituranĩirwo rĩu nĩ maikĩtio nja mbĩtĩka-inĩ icio na Kenya Harambee Stars kocha wa timu ĩno Tiken Odhiambo nĩatigĩtwo akĩũria ciũria nyingĩ iria atigĩtwo kuonia kana cigĩgũthaka kabira wega na kuoya mbĩtĩka icio na kwĩgarĩkĩra wega manyite points kĩmera kĩngĩ gĩgũka. Na ngiruga imwe kwa imwe nginya kuroraya ni ati nguthi ya kirabu ya kuria Liverpool no nguthi murangiri wa kirabu ya kuria Netherlands Van Dijk nigiti ati ni meharirie kuoya mbĩtĩka cia Euro 2024 kuria makoretwo maingĩrĩte thĩinĩ wa quarter finals thutha wa kũgũtha bũrũri wa Romania bao 3-0 na makoiga ati ni meharirie oro wega gũthaka mbĩtĩka icio nginya final na moneka ni mekuona kĩndũ. Oha ni Van Dijk akiuga ũrĩa meharirie kũhota mbĩtĩka icio. I think Cody's have been playing already with such a high standard already for a year at least. I see him every day. I see the hard work that he puts in. He plays in the best league in the world for, in my opinion, one of the best clubs in the world. And he has to just keep improving, and he doesn't get fazed by any criticism. He just has to keep going, and he's very important for us. And he has to stay that, take that responsibility, and he's doing a good job. Ugu niguo gutarie kimwigariko gitagwo Super Sub Washington Gatkimundo aka Yuaka Sungula. Yitsa Kameme Kayuka Mwingi tutioyaga mathako na ithako. Under duress again, didn't get there this time, and he's punished. Kameme Kayuka Mwingi tukigacirithia ndugu itu ona muno makiri na riu no twamukire wega mururi 92.3 FM. Kameme Kayuka Mwingi, simply the best. Aya Engineer Tash. Aya no etagia rwimbo rwa physical cia ni ukunegereria sa Nixon iboro na wewe kure muna kidarume wa kidaruma asanta katazo kwa rwimbo-ini mandruagi tupatie defisi nandiralega
Tikonda gwakwa nĩ gũtuĩka bici nĩ ũrĩa nyonetio nĩ irĩtwa thikũ ici ingĩathũrire niĩ ngagĩa na mũciĩ gũtirĩ maica mega ta mabici maica makũrĩaga kĩrĩa wenda ona miji ene ikara ũru sisi mabici hapana tambua twari na njeri agĩtiga njia indo ciothe cia nyũmba nginya nguo siro nake arĩ wa mũnyota na rũme gwakwa maragaraini gũtirĩ maica mega ta mabici maica makũrĩaga kĩrĩa wenda ona miji ene ikara ũru sisi mabici hapana tambua na kange gatago angesi rimaga nyumba nako akauma agakora kinyumba na masponsa ndamwĩra tuinũke akauga na njũĩ gũtirĩ maica mega ta mabici maica makũrĩaga kĩrĩa wenda ona miji ene ikara ũru sisi mabici hapana tambua Shiko tiga kolera kigoeno alinisho na iroto mimi ni fisi na siezio danaru monyo naga mukwangora gũtirĩ maica mega ta mabici maica makũrĩaga kĩrĩa wenda ona miji ene ikara ũru sisi mabici hapana tambua Ũtũũrĩre ũyũ wa thikũ ici nĩ mũkuũ mũno mabaka itaronire nĩ ndĩngũkua na ihenya arata ndĩmũtigĩre njohi nyama nĩ keno abai mũminjaminjagĩrie njohi ta ngũmi nĩ igakuma ũmũthĩ ndikehinyĩrĩria rĩngĩ ĩrĩaga nyama arĩa angĩ makĩnyua ndĩrĩnyuaga njohi arĩa angĩ makĩnyua njoke hoe Ngai ahe favor gwĩtĩkĩrĩka ta Samido gwĩtĩkĩrĩka ta Samido ndĩronire aikia thikũ ici no maica mararĩa kũmũhikia nĩ thĩna tondũ ona ndangĩkũigua ũringĩraga nyũmba mũkamũkora akĩnyua maruta mũrero karutwo nja nĩ mabonsa ndaigakuma ũmũthĩ ndikehinyĩrĩria rĩngĩ ndĩrĩrĩaga nyama arĩa angĩ makĩrĩa ndĩrĩnyua njohi arĩa angĩ makĩnyua njoke hoe Ngai ahe favor gwĩtĩkĩrĩka ta Mandrake gwĩtĩkĩrĩka ta Mandrake Itahũra mbica mũthenya wa mathiko maku magoka marĩ rĩu na ngari ciĩ mĩrongo macati mamuraki mandĩkĩtwo RIP mũhiki waku naga mũno no tarĩ ũrathikwo ndaigakuma ũmũthĩ ndĩkehinyĩrĩrie rĩngĩ ndĩrĩrĩaga nyama arĩa angĩ makĩrĩa ndĩrĩnyuaga njohi arĩa angĩ makĩnyua njoke hoe Ngai ahe favor gwĩtĩkĩrĩka ta Tonia ini gwĩtĩkĩrĩka ta Tonia mararaja makoragwo marĩ moto moto ũgithi kũviria kama kawaida makare nyama na njohi baba na ndũngĩrũma
karugano gakuga gathiriro rohau ndaigaku mumothe ndikehinyireria ringi ndiriaga nyama aria angi makinya ndirinyuaga njohi aria angi makinywa njoke hoe Ngai arembiwa igwitikirika takajei witikirika takajei sali tagategenye ile kama tuliwa matunda witikirika tagategenye mami vito nekivakire baba kigaruruka agituika kigenye mundo mogima arirageta mwana atumboaga ririareka kiu atumboaga ririareka kiu Wamoirio kimuronia umasa ukimwira kamoni for Jesus ogioka naniaragia na moko na twakurio gatwira tiena Ngai na twakurio gatwira tiena Ngai mami witu nikivekire baba kigaruruka agituika kigege mundo mugima arirageta mwana atumboaga iriareka takiugo atumboaga mugeni agioka witu mucie gucera ndania muona kamuhura na mahiga akiona ndege oinika kiura nguku yakuga ehingagira kioro nguku yakura ehingagira kioro mami witu nikivekire baba kigaruruka agituika kigege mundo mugima arirageta mwana atumboaga iriareka takiu atumboaga muthaka gatagatä-inä ka ndå na ngero tå mä tugo twakuti twega waithä rä muthaka gatagatä-inä ka ndå na ngero tå mä tugo twakuti twega nä å ndå wa wendo ithendo må rata nä å ndå wa wendo ithendo må rata ndageria gwĩtuĩrĩria no ndingĩonera mahĩtia no ndingĩmona nĩ ũndũ wa wendo ndageria gwĩtuĩrĩria no ndingĩonera mahĩtia no ndingĩmona nĩ ũndũ wa wendo nĩ ũndũ wa wendo ĩno mũrata nĩ ũndũ wa wendo ĩno mũrata aitu mwari wa ndugu ni mami ni muma mwendo akuruga jama itokaeta nguo andu mairumi njuru iria nditangegota akijitaga thata atia mundu rumwe mwendo ataikara thi ucokia ngoro ndundu ore thina twana ria twinaweka huwaini tagethaga kaua mwendo mure kiuraga ona twariganĩirwo nĩ mbere kacarini mwendo agĩkũhikia warĩ mwatũre matũ gĩgũtwara Kĩnyatta mwendo gĩtumwo matũ na kĩandĩka mwarimũ mwendo agũthomithagia tondũ warĩ kariko iria cia kahũa-inĩ we mwendo ataikara thĩ gũcokia ngoro ndundu ore thĩna twana rĩa twĩnawe kahũa-inĩ tũgethaga kahũa mwendo mbura ĩkiuraga ona tũriganĩirwo nĩ mbere kacarini nae marũrũi manyendete kwĩmbia ũkagĩra ũgatene ũkandugira njaĩko na twathiĩ kahũa-inĩ twanyitaga raini andũ atwetagwo rogi-inĩ twakorianana we mwendo ataikara thĩ gũcokia ngoro ndundu ũrĩa thĩna twana rĩa twĩnawe kahũa-inĩ
mundu amure kiuraga ona toriga ndiro ni mere kasalini Shaman Kiara Mwana athie nawe ucarie kanengo iki na wagocoke gwakwa gitanda ndigũcira indo ici ciothe orona tũthũkũmĩte nawe cimĩte kahũa-inĩ karĩa twatuaga nawe we mwana ataikara thĩ ũcokie koronu one thĩna twanarĩ twĩnawe kahũa-inĩ twagethaga kahũa mwendwa mũre kiuraga ona toriganĩirwo nĩ mere kasari Ndugi kwira muthairite okarema ino njoire goko mwondo ngugire mai akuoere ngai uthie thabarite akugarure ngoro umenye uria ngwendete mwondo ataikara thi ucokia ngoro ndune one thina twanaria twinawe kahũa-inĩ tagethaga kahũa mwondo mure kiuraga ona toriganĩirwo imele kasali tũnjũri ndume wone mũtumia wakwa kĩũra ndamũkorerera nyũmba akĩoya mĩrigo yake na ndageria kũmũthaitha ndarareka ndĩrĩthirumia kĩnyũragia nĩ mũndũrũme ona kũna kaga gũikara maitũ ndũkĩũthaithĩre nĩagũtũconokera Ririkano gĩũka gwakwa we okire moko matheri ona nguo ya gũcenjia waheo nĩ amaitũ na niĩ ngĩhinyanĩrĩria tũkĩngima na cumbĩ kĩu nĩ tũrekĩrĩa ndaona tũkare kĩmo tũkaiga Ngai atithagie wĩtigĩtie cikaigana cia karinda wendo akaiũriganĩirwo rĩrĩa tũtũire gĩthũrai Kaimanaga thutha nawe otagĩkwo na mũkũmũ ngĩura maiga kware wanjiru na ũkĩngĩcu ndĩneragĩra rũkũ-inĩ mwana wakwa ekakĩgana rĩu tũna kĩndũ gitũ mwana ũnũreke tũromate mĩayo ya ndakwĩra yothe na mandũgona rĩ mĩiganu Wecoke mĩrigo nyũmba no kĩrikĩria marakara nĩ ũru tũkĩnio ciana atĩ tũtigwithanĩtie mbara andũ erĩ mendaine ĩteithũragwo na mĩario kana na mekeno kĩmwe matiagaga gũkomorania gĩkanicĩra kĩa wendo waku ũikare akorwo wendo waku nĩ ũcio ndikwenda andũ acio wagũthũkia mũndũ hakiri nĩgetha wone kamweke mũiye mbeca nakici mwaki gũthũngũthania mũndũ kĩrĩro kĩa maeni mawara maingĩtaga thungura wangũra gĩcauri akamenya tũkĩnyua njohi nĩhithĩte aikuwe na ndonyeonaga Waikarire ndege ũgakahĩmbĩria ũgathathayaga kĩhara kĩa mũtwe ũgacunaga ikai ũgakahinga maitho ũgakamumunyania keithirĩca matabiũ mĩrĩo kũweni kakarĩa ndogino atĩ mũndũ ũrĩ kũgũrĩre njohi ũkĩnyua njohi kane kĩrĩo mbere ũkĩmbia mbeca ciothe cia matatũ tũkũmenyire tene wendo waku nĩ mwaki mapenzi unyonyanji ona ũngĩnyenda tũtingĩonana wakũra gĩcauri akamenya tũkĩnyua njohi ithĩte aikuwe na ndonyonaga ikarire ndege nyoga kahĩmbĩria ũgathathayaga kĩhara kĩa mũtwe agacunaga ikai ndege nyangĩcũnũkĩra nĩ akua
Kiara Ateka sono ikai. Kiara Ngegitire maitu. Uyu no guthinekana Kanyama kugitira Angikorwo cia hutia atakaire ndatu ni amaitho. Maitho mesa rakoro. Magarora nai. Ewo sono ikai. Kiara okesino tukune athuri maneana mugunda ni ndege. Ndege kwire gusino ikai gusino ikihana ni mandiko maria moigaga no weapon formed. Iyo ni weapon. Angikorwo we kuino uwaraina imagine ndigekorwo in practice. Kekwire maundu maria mere mundu mothe agirwo kwimenyerera. Tondu hau niho aneanagira indo. Ni gucunuo Kiara kumumunyo kiria Adam Zipo. Nie ndire hau. Adam Zipo ikioguo igabio gutako no ndieta goko. Ndieta goko. Kabiti kariho. Amemerie tapate ko. Ikamumunyo. Na ndio ndugota kwaria tondu ruka Adam Zipo niko gakoro kena mugambo. Igwa mundu mekewe. Ende anyu kware koru. Kware koru. Ona kare kio kagamba. Kama ya gwathũka. Kana rĩu iritu mena ndwara ici mekĩrĩte rĩ. Nona ndwara ici cia gwĩkĩrwo. Thikũ ici nĩ marekĩra ndwara ndaihu. Si ndaihu cia Stacy. Rĩu akũrute cati. Akũruta cati rĩ. Rĩu we mũndũrũme ũrutwo gacati. Rwara rũu rĩ agũthwathwo ũguo na ũguo. Tutige. Ona ndikũrĩkĩtie nĩ ha. Rĩarĩkĩrĩa. Agũthwathwe nona gĩthũri gĩaku. Ithĩ kanyondo ka mũndũrũme. Kanipo. Athwe kanipo kau ka ũguo. Na rwara. Wiguaga nda yothe yayua. Kamwĩra maitĩ. Maitĩ. Kamwĩra nindi mũgundĩkithire. Akomumunya mũkonyo. Okay, rogarora. Koiga nĩ ngoma, ti ngoma. Nĩ switch kumenya. Haya rĩu tũtigũcoka rwĩmbo-inĩ. Mathaa maitũ nĩ mathira. Mathaa nĩ mathira. No wega ũtũririkanie atĩ rĩu tũtige ndagĩka inya nĩgetha wĩkĩre rwĩmbo thĩinĩ wa YouTube nĩguo. Ũtige ndagĩka 4. Rwĩmbo rũu watũhutĩria koguo mũndũ ũrenda rwĩmbo rũrũ rwa rwagĩ rwerũ ateng'ere harĩa YouTube. Athiĩ harĩa YouTube nĩ kuona rwĩmbo rũu nĩ rũgũkorwo rũgĩkĩrwo. Ndĩrenda rũkũgeithie nĩ andũ aingĩ. Ndageithĩka mũno. Amwe ke ngũthomere message ciao he mũndũ wĩtagwo Karũndĩ wa Ngababa aranjĩra ngũgeithie. Ndageithĩka mũno. Mũturi wa matunda mũndũ wĩtagwo Exodus asante mũndũ wĩtagwo Pauline. Na waithaka wa Jane aranjĩra ngũgeithie. Ndageithĩka mũno. Anjĩra nĩ tũthikĩrĩirie na kũndũ anjĩra rĩtareke ndore. Nake ũkĩroraga madam wĩ haha wĩna rumo rwĩtagwo Leonisha Mũringi. Akuonaga mbica-inĩ twagaita mata. Akwendete ũguo wĩtagwo Leonisha Mũringi. Leonisha Mũringi. Ona rumoro. Ona rumoro. Twaigua rĩtwa rĩake rĩtagwo Mũringi. Na nĩ na rumoro nĩ kũ gwitũ by the way. Gwitũ nĩ gwitũ mũciĩ na rumoro. Wanyu na rumoro. No yo naigua no agakuona kairena. Na mĩigĩte display gĩtanda-inĩ. Nawe no wakorwo ina rwĩtagwo ofici. Maũndũ macio nĩ manyita. Manyita na maũndũ macio. Aya waithaka agakorwo double place. Kũrĩa mwena wa Karatina mũthenya wa mweri mwe nĩ rĩ? Acha. Magakorwo magĩkũngũĩra first anniversary. Magakorwo magĩkũngũĩra first anniversary. Igũcio Karatina. Hau nĩ mũciĩ. Hau double place. Na Planet Tech nĩ ndĩramona. Thank you. Magakorwo mena andũ aingĩ Karebi wa Kĩrũmba Maikroa muzima onake na wa Jasari. Haya we nawe ũraina kũ mũthĩ Mandurage? Niĩ mũthĩ ndĩna New Salvid. Na nĩ nderwo nyambe ngũgeithie mũno makĩria nĩ boss wakwa wa New Salvid. Na njĩra mena wa Shira na Saimo wa New Salvid. Nĩguo hau nĩho ngũina ũmũthĩ. Na mũthenya wa rũciũ ndĩ harĩa Kikuyu Gardens na Sunday bado ndĩ harĩa Kikuyu Gardens. Home. Mũciĩ kũrĩa twethaga mũgũnda. Nĩ hega takĩ. Gacamba-inĩ gaitũ. Na nderwo ngũgeithie mũno nĩ MC wa Mũting'oe. Rĩmwe kĩmũĩ. Wa Mũtĩro nĩ ndĩmũĩ. Na wa Mũtonya. Mũtonya wa Baratha. Mũrĩa mũhagũre. Tũramũcokia rita rĩrĩ. Tũramũcokia. Na mũndũ wĩtagwo Patel anjĩra ngũgeithie bado. Nĩ ndũmĩtwo ngeithi nyingĩ mũno ndiũkaga nĩngũhota gũkwĩra ciothe. Ngeithi ciothe mũndũ mĩte. Rĩu hena mũthuri wĩ haha wa kũrĩa ũkuaga harĩa airport. Anjĩra ngũgeithie mũno. Etagwo Amo.
Musafiri. Okay. Etagwo Amo Musafiri. Gucio kunje undumite ngithi ciake tene muno kwanja. Okay. Asante Amo. Yes. Na leo the matuthikireria thengio muno Moses Gikayo nawe. Thank you so much nyondo oko hamwe na ithui ndegenya nawe urathi koina ku. Nitogekeinire Kamithi. Riu mahanda thi kundu witwo Kirinyaga. Ona Kamithi no rwimbo. Riu he kundu getekeragwo. Riu mahanda thi kundu witwo Kirinyaga. Twina kambuni itagwo Spencer. Njokerie gucokerie ngatho ni uguo twatinda nawe. Itwathi no athithie wega. Njokerie guka Nairobi ngatho. Njoke njuge ngirikia. Cukuru twerirwo all the beautiful ones are not yet born. Niguo mwalimu wake Githungu alarimwo the matinda magitura thomai because the beautiful ones are not yet born. Ndirarekirie kumenya gia mbeca na uke Nairobi mekuo ni maciarirwo tene kia uikara naku gia mbeca na uke ki Nairobi ni aciare. Thank you. Koguo ndugetikire kuhenio ni marimu no matwikise toni ndahuragwo muno ni kwaria Gikuyu riu ndiagira ki ina weke to inoke. Thank you so much. No tidie thayo wikendi irokwagirira.